Edday Nderitu mena mwiniti Samidoh mwisho mwisho ni marekete gũthiĩ date hamwe na kuonekana mekeneire mũno. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Thutha wa mũtumia wa mbere wa mwiniti Samidoh gũthamĩra mwena wa USA hamwe na ciana ciake, thutha wa Karen nyamũ kũhikio ni Samidoh, rĩu mwiniti Samidoh nĩ arĩkĩtie gũthiĩ mwena wa Boston, USA kũmacerera. Kuma Samidoh ekinyie kũu USA, nĩ onekire agĩtũngwo airport nĩ ciana ciake iria ciamũkenereire na gĩkeno kĩnene mũno. Mũtumia wake wa kerĩ ũrĩa nĩ Karen nyamũ thutha wa Samidoh gũthiĩ USA, arũmĩrĩri ake nĩ Arũmĩrĩri ake nĩ mamũcogothete na kũmũũria atĩ, "How is heartbreak taking you in this life?" Na rĩrĩa onire kĩũria kĩu, nĩ amũcokeire na amwĩra atĩ, "Aba kũgwa na gĩtheko." Kutembelea watoto ni kitu inawapeanga heartbreak, ama nafaa nifurahie. Sasa, sitakuwa najitetea, mkiniona na yeye kila saa, kuniambia nilifanya atupe watoto. Ashoka Edday na kuuga atĩ, "Do you know he was living with both of us all these years? What make you think that would be an issue?" Agwa na mitheko. Harĩa ageririe kwĩra arũmĩrĩri ake atĩ ona thengia wa Samidoh gũthiĩ kũrora ciana ciake, matitiganĩte nake, no egũcoka ica ikuhĩ. No gĩa kũmakania nĩ atĩ, Samidoh na Edday Nderitu nĩ marĩkĩtie kuonekana me hamwe mwena wa Boston, ũndũ ũrĩa arũmĩrĩri ao maugĩte atĩ erĩ acio mauma date. Ĩno nĩ thutha wao kũhũrwo mbica cihanaine, in the same place, but on a different angle. Na marekereria mbica icio at the same time. Edday Nderitu nĩ acokire ekĩra video ya irio iria mekũrĩaga me date. Arũmĩrĩri ao matinatigwo na thutha kũruta mĩhwa yao na mauga atĩ, "I know you have been forgiven by mama. That's the way to go. Congrats." Uginake augati, "I knew it will happen one day. See your life." Uginake augati, "Camera lady ni Edday Nderitu, Nyandarua Queens, ekere emoji shia wedo." Uyu nake augati, "Reke nyakanga akuone, wone uria ekurehe muhahi. Proud of you, Samidoh." Uyu nake amwira ati, "Baba ni more looking gorgeous. Sasa tuna gorgeous na pienyu yote." Uyu nake ahiga Nderitu na kuuga ati, "Samidoh amepiga hii picha na ango ingine."